Watari winyiriria andu aria huthu no tambure ruhweta tigagie irio uria wiyumagia ngingwona kiruithio kaingi agathuthika guthuthikana tigie kihonia. Alright, ngwiraga ni njitagwo Daniel Kamburi mukurino na ndikoragwo na uru na mundu na guku ni kwa mitambo ya nikio kiigaga na ngwiraga guku kwa nikio kiigaga moto itu ni kugathiriria Ngai na kumwambararia na toragia tukauga atiriri ni Ngai muthingu ni Ngai mwihokeku ni Ngai mumandu atumaga tuture muoyo no utumaga gukuo no utumaga kuhunu na no utumaga andu marugaruge na no utumaga angi matikarugaruge ile gutikoragwo nacio nje na ithuo na itumumu na hendu ri kionje hendu ri gitumumu umuthi akiri muthenya ungi mugeni ndirakuria ndire kurihagira mugeni o muthenya na o mugeni uka agatiga ciugo cia kirathimo guku nikio kiigaga na kwi mwiroreri muthenya wa umuthi ndina mwanake munini mwanake muthanjururuku na withambite taiti picha atite no ni njui uma ngiri icio ithatu minus ngiri igiri na manana uguo ni ya maya wa mbere. Karibu sana. Asante. Ngai akurathime. Wiguite ngumo? Ndikuria. Ya nikio kiigaga. Ni runa ndirakiaga kuoya thimu ingi nginya andu rumo no tari matharau. Tondu mundu twacemania nake urarega kunjoera thimu tari mwena wathomera muno. Tondu ira ni urahurire thimu na ndiroya. Ndunoya. Tondu ira ndauka mitambo-ini. Wamea kindu tha. Ina ni haria ndona riu ri wata kuona ni matharau. Na ni tondu hira riaku rironekana ri. Tambo geithie mwiroreri. Umwire maritwa maku no mwire niki wikaga. Yeni. Tutanakuria ciuria icio ingi. Yes. Mwiroreri wa nikio kiigaga TV. Yes. Ni njitagwo Linus mwiroreri wa Wanjiko. Of course. Na ritwa ria uini njitagwo wazee wetu kana Linus Sudu. Oh. Ye. Ninyi mwenye rwimbo rugaga Yesu Kristo atuita akuokoe, uachane na dhambi akuokoe, uachane na dhambi akuokoe ni wega. Sudu. How? Sudu. Yedi. No toye kuga ritwa Sudu. Rairathi. TV no. Niyo TV iri raria. Tiguete. Na wa mbere TV no ina mawatho mayo. Wa mbere woka guku. No nginya ukorwo ni witikitie na ati ni kuri Ngai. Jitikitie fi. Uria wikagira andu maundu. Na kundu guku ri. Guku andu ni marahona. Ari arwaru. Twagweta ciugo he mundu muraru ni kuhona arahona. Amen. Guku uria wina thina o wothe. Twagweta ciugo mathina macio ni guthira marathira. Na tondu ni njuna uri mwanake munini muhoi Ngai na mwitigiri Ngai ri. Muthenya wa umuthi tondu woka guku kwa nikio kiigaga ri. Wa mbere ri ugira atia mwiroreri tukigathiriria Ngai. O ndagika imwe tu ungigathiriria Ngai atia we ukira mwiroreri ni atia Ngai angikorwo agwikire hihi mwiroreri angeigua nake etikie Ngai ucio waku. Ni uri ngienda kwira mwiroreri witu wa nikio kiigaga TV. Yes. Nie ndita Linus. Yes. Ndita mwanake munini wa miaka 52. O mwanake munini. Mwanake munini. Wa mbere nie ndi muhonoku. Yes. Na ni nyendete mwathani muno ni undu wa kuhonokia. Niguo. Nie ndereirwo nyumba-ini ya Ngai. Niguo. Kuma tene. Koguo ni njui Ngai ni eka maundu manene. Yes. Ni njui Ngai ni arutaga maundu hanene akamwambararia biu. Niguo. Na maundu maingi maria Ngai anjikiire nie ingienda kwira mwiroreri witu. Ati itikia Ngai we. Utigane na thina. Na ndukenda kumenya maundu maingi ma andu na kuu. Niguo. Wihoke Ngai. Niguo. Ndukenda kwirwo story nyingi anga kwa Ngai. Yes. Wathire. Tukakara twikuo mbuzi. Twikuo. Andu ni marahingiritwo muno. Uhoro ukoni Ngai. Wakoraga ringi nginya mundu ni akuire ngoro. Na riu ngurie ri to urio mwanake munini twari riu twiciria ciri na anake ngia marika maku ri ni urakora miturire yao ni thukite na ikaharagana kana ugakoraga ringi mundu ni akuire ngoro ni tondu woria eciritie agikinya miaka eno nayo ri agakorwo mundu wa kirathi mundu mutongu mundu maundu make mathiete wega no ugakoraga gutia thiri uriendaga agakua ngoro. Ungimuhe advice iriku mwanake kana muiritu wa marika maya manyu? Ni advice iri ngienda kwira mundu ta ucio wa marika maitu. Yes. Ndukarore mundu uria ungi uria hana. Niguo. We ikoria we ngoro yaku irenda. Na ndugatengeranie na andu anga best yaku ni urona ni arathire handu arambarario na we uri othe. Niguo. We terera Ngai. Niguo. Ndugakofie mundu uria hana kana uria areka kana kiria kiagurwo nawe ugure. Niguo. Ni gukua ni depression. Yes. Yes.
na hari undu ngingenda gukuria tondu guku nikio kiigaga ri ni tukoragwo ringi twina mathaa manini muno tondu nani urakiona kure mwana wa production uri raini hana na no nginya tukiheo na ari angi chance yao nigetha nao makione ihinda ria kurugama guku nikio kiigaga he kaundu turagire nako ka discussion fulani tondu anake ya marika manyu ri hindi ria murenda kuhikania ri kana wauha muhiki wa muho gakimwira wewe CEO kana we manager kuna kana urutaga wira bengi etikira ukuhikira ri ati no nginya umuturiririe iru no mwikire gabete umurie uiriru ni turagire na discussion ino haha na ria turaragia na ndorage turaragia nao ri ni maraugaga ati unduire witu kana kuringana uria tuciaritwo ugikuini witu ri tutiaturagiria ngai ingi maru mutugo uyu murutite ku Kena no heane bete orugamite. No heane orugamite. Kurugama hatina thina. Nikumeheana orugamite. No ni undu nginya wachocheire twi nacio ni turenda social media at least. Gukorwo na ndeto cia gukiario muthenya uyu ngiri. Undu ucio kutiri hanjugi atiriri. Laina tondu mwana kenyendete muno. Ni wega muno. Mutieke maundu maria magatuma mundu erire thutha-ini. Nema. Tondu maisha ti kugeria. Maisha meho. Hau nema. Akikorwo no ahikania ri. Ni ingihoya atiriri mucucu waku utore kabisa nigetha uyu wagituririe maru ri angigituika ni agathie ningi agithie ri ugitura ugituragiria ingituria ringi andu ari angi maru toshagari kuma hau thini wa mucio wanikio kiigaga ri ni tuthiaga haria YouTube tuga subscribe na tukahutia gakengere kau ugira atia mwiroreri witu ohoro koni kugathiriria TV ino itu mwiroreri wa nikio kiigaga TV wa mbere ino ni TV yukite na murumo munene muno muno na nikio ndi haha ni kuigwa ngumo yayo we uratwirorera na no wende kuonaga maundu maingi mega ta maya tathi hau channel-ini ya nikio kiigaga TV subscribe hinya kai mukau gatune ka ready yuke subscribe so kyo hinya gakengere kau notification ile ciothe irekiragwo hau uriona maundu mothe ucoke twandikire thamaji coka wande message njega hau coke o like ya kirathimo njoke he mwiroreri witu pole wana biashara ari othe makoretwo makienda gwika advert ciao guku kwanikio kiigaga TV endia a migunda endia a cuma general merchants ngari aria mahakaga ngari rangi ni hurirwo thimu muno ni andora mahakaga ngari rangi ni manda uka ku advert mawira mao please tafadhali tukanoke kuhurira thimu haria gukuhera tariki ukana ndugacererwo na mwirori witu ngai akurathime na ona rucio no ngakurehera mugeni ungi wa fatana wa gitio mundu gwitwara ina atwiro ndukae guthikiriria ndeto cia andu we wihoke ngai na ni ari kuhingagiria thank you very much na ngai aromurathima ungienda gukorwo wi wa mbere kwamukagira video citu kuma guku gwa TV ya nikio kiigaga subscribe YouTube channel itu na like video citu no share wona weka uguo ni urikoragwo wi wa mbere kwamukira rekei tunyitirire TV ya nikio kiigaga ithie na mbere na gucangarara.